Waki wa barabara ĩrĩa ĩgũtuĩkanĩria itangi-inĩ kuma Kĩrũgũya gũthiĩ nginya Kĩandieri ũtũmĩte aikari maumĩre kanini na kanene matongoretio nĩ atwarithia a nduthi arĩa moĩ kũna ruo rwa mwĩrĩ, ruo rwa ngoro na rwa mũhuko rwa kũgerera barabara-inĩ thũku. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga Central nĩwe mũnene wa Mbũgũ nĩ arugũrĩtie waki ũyũ agĩtwarithia kĩmwe kĩa matinga marĩa magũkorwo makĩhũthĩka waki-inĩ wa barabara ĩno. Athuri, atumia na ciana maumĩrĩte kuona tabarĩra ĩrĩa ĩkũmarehera gĩkeno na kũhingũra matũra mao gũgĩtuĩka nĩ magũtiga gũthiũrũrũka kũnene, nao atwarithia a nduthi manyihanyihie marĩhi ma gũkua mũingĩ na hathara ĩrĩa mathiaga magĩthondekithia nduthi ciao. Niĩ ndĩrona taguo ĩno yatigĩrĩirwo taguo ĩtagekĩrwo na tũgakua nginya tũgakua nginya ngoro ũgakĩũria Jehova Ngai nĩ gwakiura ĩ twana nĩ tũrenda ĩ ngũrore ĩrĩkũ. Igũrũ rĩrĩa ngĩrora mi ndona raita yenja barĩa niyo ndaĩria Ngai nĩ thengiũ tondũ tũrathiũrũkaga njĩra ya koigo yothe na nĩ ndĩibu no tũrugaga atĩrĩrĩ kaba wĩinũke ũsave kana ũkinye kĩrĩa ũsave nĩgetha rũciũ ũhote gwĩka atĩa kũroka gũthũkũmĩra ciana. Mũmbunge ũyũ augĩte ĩno no ĩmwe tu ya barabara iria irĩ itari-inĩ rĩa gwakwo, akiuga gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩbangĩirwo gũthondekerwo barabara cia ũraihu wa kiromita 100. Twarugĩte mũthenya ũngĩ rĩu nĩ kĩndũ kiromita nĩ over 50 ciakĩtwo iria already ithirĩte ningĩ irathiĩ na mbere koguo eventually kiuga nĩ gũthira nĩ tũkora kĩndũ ta kiromita 100 within Kirinyaga Central ĩ iki na ũyũ nĩ ũtongoria mwega mũno nĩ ũhotani mwega mũno na tuge wĩra wa kuona tegu wa rũthiomi. Atwarithia a nduthi makenete makiuga rĩu irema cia mĩtino nĩ ikũnyiha, ng'endo ciao ikuhĩhe, athii makuo matagũthukio na magũithĩrio thogora wona barabara ĩno yarĩka gwakwo. Rĩu tũkamaitia mbeca cost rĩ makiuga makĩbinyĩrĩrĩka, lakini sasa tumeona ũtheri nĩ woneka. Andũ a itũra rĩrĩ marathiũrũkaga ogaya kũigwo kũngiura na mũmenye barabara ĩno ona yakwo ĩkũhingũra Kĩrũgũya Kĩrũgũya nginya ĩgũka na ĩkũgecera nginya mwena wa Kĩandieri. Tondũ barabara ĩno ĩrarĩ njũru rĩrĩa mũtumia athiĩ kũheo mwana Kĩrũgũya nĩ tũronaga thĩna mũno tũkagĩagĩra nginya ciana barabara no nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa gũtũthondekera barabara tũtirĩgĩagĩra ciana barabara kana nĩ atĩ atumia. Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara iria ceceni ya Inooro TV yanakinyia mateta ma aikari igũrũ rĩa gũthũka kwayo na kũritũhĩria mũingĩ mĩthiĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.